Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaisho gũnetha mwega tigaria ndagĩka 26 mũthenya mũthenya wa gatano nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa June tũkĩmũrĩka nĩgetha tuone nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyambĩtie na kũrora marĩa mahetwo tũkaratathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 the June 25 plans kana 25th na ngathĩti nĩ gũtarĩria ũhoro wa mĩbango ĩgiĩ mweri 25 mweri wa gatandatũ ũyũ nĩ mũthĩ ũrathiĩ kũringana na hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moimĩrĩte barabara-inĩ gũkĩrĩra magoti merũ ririkane Gen Z ona matiendaga gũkorwo makiumĩra barabara-inĩ Gen Z nĩ mageretie gũthaitha thirikari nĩ mageretie gũikia makaya nĩ mageretie kuga tũiguĩre ithe tigai gũtũigĩrĩra magoti merũ tondũ maũndũ nĩ maritũhire mũno nĩ mageretie kuga woi tũrorei na ritho rĩa tha no handũ ha kũrorwo na ritho rĩa tha abitha gĩthirikari maririe na rũno no rĩkona magĩcoka kuga atĩ magoti merũ no makũgathĩkwo na Gen Z ona makiumĩra barabara hĩndĩ ĩyo nĩguo MPs marĩ kũrĩa bunge makĩhĩtũkia magoti mau merũ haha nĩho maũndũ makinyire Gen Z makiuga cigana magĩkiumĩra barabara magĩcoka kũingĩra nginya kũrĩa bunge no nao nĩ magĩcokire gũtũngio ruo rũnene mũno aingĩ nĩ kũragwo moragirwo na arĩa angĩ magĩcoka kũrũmĩrĩrwo nginya mĩciĩ-inĩ yao nĩ gũkoretwo na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate o namwe manyitwo mĩgwate nĩ macokete kwagwo kũrĩa matwarirwo na kwĩna mĩbango ya kumũrũrũka o rĩngĩ barabara-inĩ gũkũngũĩra kana kũririkana mũthenya ũyũ wa June 25 na maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation na kũrĩ ũguo abitha gĩthirikari maraiga nĩ meharĩirie abitha borithi maraiga meharĩirie mũno Gen Z mangĩgakiumĩra barabara-inĩ nĩ magagĩkora borithi nĩ makinyire mbere ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Langat Conard ngathĩti nĩ narĩrĩria ũhoro wa DIG ũroiga atĩ nĩ ambĩte gũ step aside atĩ nĩ ambĩte gũikara kando wĩtagwo Eliud Langat no athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na thinĩkĩrĩrio na ona oigĩte nĩ ambĩte kwĩyeheria kana gũikara kando rũhonge-inĩ rwa borithi a Kenya no marathiĩ na mbere na kuga ũyũ ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ abatiĩ gũkorwo oimĩte biũ na njĩra ya kũresign na mũthenya wa ira nĩ aretĩtwo nĩ rũhonge rwa IPOA nĩgetha akarute ndũmĩrĩri maũndũ makoneka no marathiĩ na mbere na kũmũritũhĩra nĩ ũkũririkana kiumia kĩarĩ ho nĩ arũgamĩte hamwe na abitha nene ya rũhonge rũrũ rwa borithi kũruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩa magegania atĩ mũndũ ũrorotithanio na ndeto ici ciothe no arũgame kũruta ndũmĩrĩri no rĩu maũndũ rĩu ningĩ makoneka no marathiĩ na mbere na gũcenjia maya nĩ maũndũ marĩa maracenjia nĩ ũndũ wa mathũgũta marĩa makoretwo ho ma mũingĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga the broad based wars ngathĩti ĩno rari ũhoro wa thirikari ĩno ya mũtinanio kana mũgayano ĩno ĩtagwo ya broad based nĩ thirikari na mathĩna maingĩ mĩũngano ta ĩno ndĩkoragwo ĩ mĩhũthũ no thaa ici ũguo ĩno thĩinĩ wa broad based kũratuĩka nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ ndeto ici mũingĩ-inĩ itirario na hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ-inĩ abitha gĩthirikari mararia nĩ marageria kuonania maũndũ atĩ nĩ marathiĩ wega no ngathĩti ĩno ĩroiga na thĩna na thĩinĩ kwĩna mwaki ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea maũndũ maya nĩ maraikara kaũndũ kamwe gakeyumĩria gũgaikara kangĩ gakeyumĩria no maya nĩ maũndũ maratuonia kwĩna gathĩna thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũngano thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria mũno nĩ maũndũ megiĩ wagi wa wĩtĩkanĩrio nĩ ũndũ wa njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ abitha a gĩthirikari macio na mangĩ maingĩ na maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ ĩratarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard rĩu maũndũ ma DIG wĩtagwo Eliud Langat no marathiĩ na mbere na kũritũha oro rĩu Langat hĩndĩ mararũgamĩte nja wa borithi ya Central mena IG Douglas Kanja na mũnene wa IPOA wĩtagwo Isaac Hassan hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa marutaga ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ marĩ na kĩeha atĩ Langat ũrĩa ũkoretwo akĩgwĩtĩrĩra na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Ojwang andũ nĩ marĩ na kĩeha atĩ hau hamwe na IPOA ũririkane IPOA nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũthuthuria andũ ngoro ciao ikĩrĩkĩra na andũ makĩona maũndũ maya gũtirĩ kũndũ megwĩkora magĩtwarithio andũ aingĩ nĩ moigĩte ũyũ warĩ ũndũ ũtagĩrĩire tondũ wa IPOA gũkorwo hamwe na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthuthurio gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana ĩno yarĩ mbica ya kuonania gũtirĩ ũthuthuria kũndũ ũrathiĩ na mbere kana gũtirĩ ũthuthuria wĩkĩene ũngĩgĩkorwo gĩkwo no rĩu maũndũ nĩ maroneka magĩcenjia na maũndũ maracenjia thutha wa thinĩkĩrĩrio na matũkũya marĩa makoretwo mena mũingĩ Akenya nĩ makoretwo mena matũkũya matarahithĩka nĩ ũndũ wa ndeto ici cia njũragano cia borithi ithiĩte na mbere na kuongerereka no rita rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte marakara maya maitĩkĩrĩre nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Albert Ojwang na gaka nĩ kaũndũ gatũmĩte nginya maandamano makorwo magĩkwo gũkũ Nairobi IPOA nĩ ũndũ wa kuona mũingĩ nĩ ũrehire thĩna mũno ĩgacenjia strategy ĩgacenjia ro hanini na nĩ ĩtĩte Langat nĩgetha akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri Langat ũririkane nĩ mũndũ wĩ hinya nĩ mũndũ wĩ uge mũnene mũno rũhonge-inĩ rwa borithi no rĩu nĩ ũndũ wa harĩa mathũgũta ma mũingĩ makinyĩte nĩ atĩtwo nĩ IPOA nĩgetha akorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake na akorwo agĩtarĩria ũrĩa mũkenya kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akuire anyitĩtwo kana arĩ moko-inĩ ma borithi mũthenya wa ira
Ngathìti no raigariro na ngati mena wakiri wake marathite kuria kwa epoa na mucemanio wake kuria kwa epoa uyu urani mucemanio wake heri-ini ni uracokire guikara hakuhi mathaa matatu ona kuri oguo ngathìti no riga gutire ndumiriri cieho thaa ici uguo rititwo kinyi ciegie maundu maria mararungitwo thiini wa mucemanio uyu kana tuge ukihungwo guku kwa mahuri uria kuikaine ni ati ni aracokire kurikia na kwandikithia ndumiriri yake mundu wa thiini guku kwa epoa no mundu ndarenda kugwetwo ni aroiga ati umwe wa aria maroragia na ngati ciuria ni chairman wa epoa witagwa Isaac Hassan odu mena CEO witagwo ele mahalake hamwe na afitha angi anene a ruhonge ruru rwa epoa ona gukiri uguo gikuratwika ona gutari ndumiriri yakinyi mundu uyu wa thiini ni aroiga ati Langat we ni arageragia gwitetera na koiga ndari na mahitia enamo na ati koiga ati amenyire Langat kana amenyire Ojwang ni anyititwo kugerera ndumiriri cia ukinyaniria cia thiini cia borithi ati ndumiriri cia ukinyaniria cia thiini cia borithi ati hau niho amenyeire mundu uyu ari na mateta make witagwo Ojwang ati ni akinyititwo Langat ni arehithite andiki a mohoro akigeria kuigira guku kwa epoa araingirite ehithite na aracoka gucomoka ehithite ona gutwika andiki a mohoro no mahotire kunyita mbica yake imwe akigeria kuigira riu ni kuga ati hamwe na Langat epoa ni hugite mahuri andu makinyite 21 acio ni afitha borithi aria mahugitwo mahuri ni ruhonge rwa epoa na raia kawaida na waria marikitie kuhungwo mahuri aya ni andu makinyite 6 epoa ni arutite ndumiriri muthenya wa iyo na koiga ati ni kureikiriria maundu maya ma uthuthuria gukinyiria kiumia giukite na Kenya ni metereire na hiki kuona maundu haria megwikorwo magitwarithio Langat ni akuruhanitio na gikuo giki kia Ojwang tondu niwe wambikite mateta maria matumite Ojwang na ageirwo oro guku kwao hindi iyo ni gwatwikite ati Langat ni undu wa mateta kana ni ari na mateta ma guthukirio ritwa ni mundu witagwo Kevin Moinde hamwe na andu aria angi na macokete gutwika ni mekunyitwo umwe waya ni uyu Ojwang wacokire gukua na no igagania na thukirio ritwa ni undu wa gukuruhanio na maundu megie ngukumio ni gutwikaga ati Langat ni anegeranire mateta make kuri borithi ya cyber crime na makoragwo kuria DCI headquarters na wira wa kurumirira ndeteo no gicoka kuneo muvorithi witagwo Wesley Kipkoril uyu Kipkoril ne borithi aya ruhonge ruru rwa cyber crime aria makoragwo kuria DCI headquarters na uyu Kipkoril macokire kuoyana na afitha angi atatu a borithi afitha aya maria na nio macokire guthio nginya mucii kwa Ojwang o kuria gwitagwo Kokwanyo village ne gicagi gikuria Homa Bay County guku nikuo Ojwang anyitirwo arutirwo kwao moko-ini maithe makoretwo makireirio cia rangi na agicoka guthio nake mbere ya thirwo nake borithi ya hau hakuhi no thutha-ini gugicoka gutwika ati ihenya mburuguto ni agukorwo akirehwo nginya DCI headquarters guku Nyerobi kana tuge haria Kiambu Road no ndeto igicoka kuga ati Ojwang acokire kurehwo nginya borithi ya Central na guku nikuo ahorithirio Njangiri cia mavuthu nginya akihurwo ihura ria kiurago kana ahurirwo nginya akiuragwo Njangiri ici kuratwika ni imwe cia andu aria marugamitio bao-ini hamwe na OCS wa Central witagwo Samson Talam na deputy wake witagwo Samuel Ng'ang'a odumwe na Constable Mukwana uyu Constable Mukwana ni acokete kuhithurania ndeto cia maundu mothe uria mavagitwo na uria Ojwang ahorithirio Njangiri cia mavuthu nginya agitigwo akuite kana hihi ona agikua akihuragwo oho mundu uretwo Kelvin Mutisia Mutava ona kenya thitagitwo akirikana ati niwe wahetwo wira wa guthoga mitambo ya CCTV guku Central Police Station otukuyu Ojwang oragirwo nigetha uira wothe uria wari thiini wa mitambo ya CCTV ucoke gutwika ati ndungikinyirikana wira uyu nigetha uhithanio borithi mbere moigite ati Ojwang niwe wiyuragite na njira ya kwiguthithia mutwe ruthingo-ini ari thero no uthuthuria wa autopsy ni wacokire kuonania macio mothe mari maheni na Ojwang twe wiyuragite maundu mothe ni monanirie ni kuragwo uragitwo na nguraro gugicoka kuonekana iria ari nacio ti nguraro mundu angihota kuwekera uyu ni mundu wahuritwo mutwe akahurwo mutwe uru muno nginya mutwe ukahondera na uyu ni mundu wagereirio thariko yari yaruo muno uthuthuria uyu wa epoa na gwitwo guku kwa Langat maya ni maundu marekeka o hindi ria muingi uriga Langat abatie gukorwo agitiga wira biu tondu gwiciria no akorwo agithuthurika wabici-ini maya ni maheni matheri gutire undu ungikika wikiene wa uthuthuria hindi ria Langat na ni afitha munene wa borithi ari o wabici-ini Langat ulirikana ndatigite wira no afitha munene wa borithi na gukerwo ati ambite guikara kandu ati nigetha uthuthuria wikwo andu ingi ni marona giki ni kiundu kiana gia kifunga macho uyu ni undu wikagwo hindi iria uma urenda kuhithanio uyu ni undu wikagwo hindi iria andu marenda kuhithwo kana kuyua maiyo na mundu gacoka kaigwa ati ni ecebio ni acoka wira-ini ne hinya gwetikia Langat ari afitha munene gikiro giki gia borithi ati no akorwo agithuthurio na kana atinde kwa muno ni andu aria magitwo ni anyinyi ake wira-ini nikio andu maroiga abati
gukura kiuma vio na thie vio ruhongere rwa borithi nigetha uthuthuria ukorwo gikika na abitha aria megwikora magika uthuthuria makorwo magika uthuthuria matare na guoya wa gukora ati marathuthuria munene wao no guthukia muno andu moimira barabara-ini ni undu wa gukirira gikuo giki kia Ojwang borithi maroimirite na matharaita na maracoka maranyitanira na mikora nigetha makorwo makigera andu ngero na ningi turona video ya muborithi akiratha mundu witagwo Boniface Kariuki mutwe ario hakuhi giki ni kiundu githiete na mbere na kuongerera matuko ya mamuingi na maita Kariuki uyu warathirwo kuratuika anyitirire muoyo na ngundi kuria thibitari-ini ya Kenyatta hinde-ini riu MPs une mokirire ya pwani udo wa magesha rifoti ni ratwaritwo kuria bunge egie gikuo kia Albert Ojwang rifoti no ni ratemanitwo ni chairman wa kamiti ya interior itagwo Gabriel Togoyo no MPs maroiga ati rifoti no iyo ire mahoro na magesha na ati no rifoti ndegitwo ni rifoti jithiranu ne kyo minister wa interior Kipchumba Murkomen ati ni speaker wa bunge akero ni agathie mbere ya MPs muthenya wa gatatu kiumia giukite na lero agathie nigetha cokie ciuria wega tondu rifoti no ndegikorwo ikihocio tondu no ni rifoti takinyaneire na mahoro maigi MPs ni maroiga ati matire marata ukore Ojwang arutirwo kuma kuria Homa Bay akireho burguto ginya guku Nyairobi na makoria are hagwo ni kio hindi ria mundu afati gukura kirugamio bawi-ini okuria keire mahitia na ningi makoiga ati Ojwang ukwira thero-ini moko-ini ma borithi giki ni kiundu kironania impunity nene muno na Otiende Amolo ni wakiri akoiga uyu ni undu uronania uhaguku munene wa kibururi aroiga bururi wa Kenya uhanite ta Banana Republic aroiga giki ni kiundu kironania bururi wa Kenya ni urikitie kuhoka no kahaguka na njira nene muno Amolo Anaiga bugio na ifatie gukorwo igitura kamiti ria guthuthuria ndeto ici biu na koiga ipua gutiri undu wikiene ereka na nikio bunge ifatie gukorwo igithondeka kamiti ria itagwo ya ad hoc ya guthuthuria maundu maya mothe Amolo ni aroigite kiwatho-ini gutiri undu witagwo stepping aside kana guikara kando toguo Langat kuratuika ikite akoiga Langat ni a Kenya arenda kuhurithia imene ya Kenya arahenia Amolo ni aroiga section 17 ya watho wa borithi yugite ati Langat no arutirwo wira yani kubutwo kana atwarithio njira ya ritaya atwarwo rutha rwa biu rwa Kenya kana athamirio ruhonge rungi rwa githirikari no gutire kindu gitagwo stepping aside akoiga giki giothe ni kiundu kia minyonyo a Kenya ni maitho marahingwo oho Amolo ni aroiga ni maheni ati Langat na mwakiuga ati niwe wambite kuiga kando na akoiga Langat arenda kuonia bururi wa Kenya kana arenda kuonia muingi wa bururi ati no eherithie we mwene ni undu wa ndeto ya Ojwang kuga ati ni step aside nitarageria kuga we mwene ni arenda kweherithia ni undu wa maundu maya ma Ojwang ririkana we mwene Langat aroiga niwe weikitie kando nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere ugu arenda gutwira we mwene ati niwe weyoire ikinya riri ringioneka kari ikinya ria ihera maya mothe ni maheni ma kwenda tu guthimira na kwenda kuhoreria marakara ma muingi no gutire kiundu gitagwo stepping aside ke watho kuringana na Otiende Amolo Langat ni kuga ario wabici-ini na ni kuga nowe DIG ni kuga ario na uge munene ruhonge-ini rwa borithi na haha ningi ni handu haguoya muno ni kuga gutire uthuthuria wikiene ungikorwo githie na mbere haha uma ni ati gutire undu munene urekwo ni andu marathie na mbere na kurithio kiriyo andu ni ime marahurithio Amolo ona ni aroiga arora wega Ojwang ndagirwo ni kunyitwo anyitirwo aroiga kiugo kiria kiagirire haha ni kiugo abduction kana kunyitwo migwate na aroiga korwo ni kunyitwo ire itagwo arrest ndangiarehirwo kilomita icio ciothe kuma Homa Bay ginya oguku Nyairobi aroiga giki kiari kiundu kia abduction ona mundu akinyitwo ni akoragwo akithomerwo thitango ciake akerwo ihoto ciake na maundu macio mothe matiekikire na koiga Ojwang kiundu kiria kiagirire kwirwo ni ati ari mundu abducted kana anyititwo migwate hida-ini riu borithi eri maritwa mao maritwa Duncan Kiprono ucio geretwo Crazy Barasa aya ni aria monekanire makihura no mwe gucoka kuratha Boniface Kariuki aya ni meguthie na mbere na kuigwo thero makirikana ati ni meguikorwo makigwo Kenya kahinda ga thikũ 15 mwena wa thitango urendaga aya makorwo makihingirwo thikũ 21 no jaji ni aracokire kuga mahingirwo thikũ 15 nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere Kariuki we ario thibitari-ini ya Kenyatta hatikaine ario macini-ini cia kunyitirira muoyo uyu ni mundu wi handu harito muno ona gutukana waragithie na mbere na gukiheo origiti githi na mbere na maria megatheti-ini ino ya The Standard riu kwina guoya munene bururi-ini wa Kenya wigi gucokio kwa Njangiri cia wikinae thutha wa borithi kuonekana mena unyitaniri na majangiri maya ta maundu maria monekanire hindi ya mirurungano kiumia giki ne hindi maundu maronekanire guku Nyairobi Kenya uririkane manonio thina muno ni gengi na majangiri maya ma wikinae twambitie na ikundi iria ciana kore githini andu ta gikundi gitagwo kia Mungi kikwana koro na ikundi ta Chinkururu ikundi gita Sugu na Ikuru ni gukoretwo na gengi njuru itagwo Confirm
Farm niko kuletwo na gengi gitagwo Bogi Mawe. Kisumu niko kwage gengi gitagwo 42 Brothers. Mombasa niko kwage na gengi gitagwo Republican Council. Gatheti ni ratariria gengi ni ikoletwo ire nyingi. Ici ni gengi ikoletwo igika maundu me magigi na kihakiri ya Kenya mena kio ni ati thirikari no yonekane ikinyitanira na gengi ta ici cia wikinae. Gengi ici ciothe ona ikegeraga ngero icio ciothe ndagweta uririkane ciageire hinya ni undu wa kunyitwo na gukorwo igitumberio ni ateti. Ona ateti ne moekaine nio makoragwo makihuthira gengi ici ni undu wa itumi cia giuteti na nio makoragwo makiruta mbeca nigetha gengi ici cieke maundu maria mothe ikorwo igika. Ona guku Nyairobi ndeto ne ciumbukite ati gengi ici ne gucokanio cia cokanio ne muteti wega tumuno guku Nyairobi na ne gutwekete ati gengi ici ciaheagwo o mundu ciringi ngiri nigetha cieke maundu maria mothe monekanire magika. Kenya ne mahurirwo aria angi magicoka guthecwo na tuhiu no ririkane ateti aya ne macoka guteania gengi ici hindira ciarikia wira wacio. Ogwo ni kaundu ga kuhuthira na gute gengi ciarikia wira ikonekane ciateanirio. Haha niho gengi ici icokaga gutweka tari muigwa tondu gengi onirikane no ne gengi twire yubite gengi teno ne giteanyo ne muteti ti kuga gengi egucoka guthira oro ogwo gengi teno ecokaga kwagagia muingi na njira ya gwitia magoti kana tuge gwitia mbeca kia hinya kuinge gengi ici ne ciuragite andu na andu amwe ne matigitwo mena nguraro cia gutura nikio ari kiha muno muthenya wa muthi kuona ateti matare na kihariro magicokia gengi ta ici ati na gengi ici igacoka kuhuthirwo kuhura andu amwe otogo ndoiga kumathecanga na tuyugo ku Nyairobi na aria angi matuka mao magatuo muthenya barigici na indo igakugo na borithi me hau marorete mutari undu mareka na giki ni kiundu kironekanire ati gengi ici gika maundu maya ira ina rwimbo rwa gukumia thirikari na iria ingi ikaina rwimbo rwa gukumia governor wa guku Nyairobi. Deputy President wa Tene Gathi wa Gachagua ni aroiga riu ni amenyete President William Ruto na ndatwarite borithi kuria bururi wa Haiti ni undu wa kunina gengi cia wikinae bururi wa Haiti. Gachagua aroiga William Ruto anathia Haiti nigetha athome gengi cia Haiti uria ciathondekirwo nigetha oke athondeke gengi ta icio bururi wa Kenya nigetha ahuthire gengi ta icio gukorwo kiagagia andu. Na Gachagua aroiga uthondekiga wa gengi ta icio cia Haiti giki ni kiundu kiambiriirie guku bururi-ini na maundu maya ni maronekanire wega kiumia giki hindi iria kurai na mirurungano guku Nyairobi. Mungethaniro uroiga ati no wambiriirie gucokaniria wira uria ungikorwo kineanwo kuri committee kana igoti ria kimaburi maundu megi ICC na kiundu giki kia gengi ici ni kiundu kimwe kironania maundu ma wagi wa urumiriri wa watho. Wambungu wa Njangiri tene ari muruna wa tene kana tuge tene ari muruna wa Gachagua no riu ni muruna wa hakuhi muno wa President William Ruto. Ona kaniaro ega uhuthiri wa gengi riu akoiga ti kiundu kiega na undu ungi ukoretwo kiorotwo ni ati mecigeria borithi marahuthagira hindi ya maandamano ta maundu maria monekanie muthenya wa Tuesday kuratwika eno ti meciga standard ya borithi na andu ingi maroiga eno ni meciga tere yanonekana ikihuthirwo ni ito iria cietagwo cia RSF na kuratwika ito ici cia RSF ikoretwo ikiheo meciga teno ni athiriti aria makoretwo nao bururi-ini wa Kenya. Andu ingi ni maroiga meciga ria ronekanie ikihuthirwo ti meciga standard iria ikoragwo ni borithi ati eno ni meciga ikoretwo ikihuthirwo ni ito ici RSF na ito ici RSF ati ikoretwo ikiheo meciga teno ni athiriti ao kuma bururi-ini wa Kenya. Borithi one maratetera makoiga ati matiari hamwe na ekinaaya no maundu mothe ni monanirie borithi mari hamwe na ekinaaya ona ni monekaga makimoimagaria nigetha meke maundu maria mothe andu monire magikika na borithi ni maratetio hindi ino ya maandamano ona komwe hindi iria gengi itareka maundu borithi ni macokire kuhuthira hinya utagiriire na aingi ni maracoka gutwika ati mathiete maandamano mahithite baji ciao aingi ni mahithite baji na aria angi makehumbikania uthio nigetha magika maundu maria magika ta maundu ma ndathano na maundu ma njuragano mahote gukorwo ni mekuhitha maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard gicoka ni tukurora ngathiti ya Daily Nation tugathiure mutambo ni turacokereria ngathiti ya Daily Nation na nene borithi riu ni makoretwo mena mecimanio neno ni mecimanio ya kubangira maandamano maria mabangitwo kiumia giukite maya ni maandamano ma kiririkano kia mwaka umwe kuma hindi iria Gen Zs moimirite barabara magicoka kugerwo ngero na Gen Zs moimirite barabara makigeria kwiyaria uhoro wigie mutaratara wa magoti meru maria marihagwo ni thirikari. Gen Z ni mageretie kwiyaria muno no thirikari ikionania ndirenda kuigwa mugambo wao na makinya handu matindikwo muno neguo macokire kumira barabara-ini kwira kiririkano ta kiu kiumia turathie ni turatwika ati borithi ni mabangite muno na kwanja guku Nyairobi kuratwika mivango ni vagitwo na igakinyanira na mucemanio wa mbere wa kubangira ndeto ici wari wabici-ini nene cia borithi guciani haria Jogoo House na kuratwika no gukoretwo na micemanio ingi mucemanio ungi no wacokire gwikwo muthenya uyu ungi twarumiririre na hamwe na aria mari kana tuge makoretwo micemanio-ini ino ni hakoretwo na IG wa borithi no koretwo agitongoria micemanio ino Douglas Kanja, deputy wake witagwo Gilbert Masengeri na uria thaici ugunyitiririe ithenya ria DIG Lang'atu witagwo Patrick Tito onake ni akoretwo micemanio-ini ino hamwe na munene wa ruhonge rwa DCI
ritwa riake etagwo Mohamed Amin acio othe hamwe na abithagi a honge cia ugitiri ayothe ni makoretwo me thiini wa micemanio ino. Oho ni kuratuika ati kaja Mena Minister wa Interior Mokomen muthenya wa Jumatatu nimetitwo mucemanio oroge kuria thingira-ini wa iregi na ati ndeto ino ya maandamano maya ma Njangiri muthenya wa gathatu ino ni ndeto ria acokire kwariririo. Magana ma borithi ni mabangite gukanarekio guku Nyeri ofisi BD kwambia muthenya wa gathatu gwakwo kwa June 25. Uyu ni muthenya uria uringaine na hindi ria Njangiri moimirite barabara-ini na ni kuratuika abitha borithi ni magaikorwo mareketio na njira iterega kuonekana. Ndeto ingi ni iroiga ati ni gukarekio abitha kuma honge iria citagwo elite ta ruhonge rwa GSU RDU odoma na honge ingi cia githirikari GSU kuratuika nio mabangitwo uria magakorwo makirekanirio na muingi hindi iria andu magakorwo moimirite gwika maandamano macio. Arurungani one mahurite notithi na maroiga marenda gukana tabania mirurungano ya thayo no na kuri uguo borithi maikarite meceba barabara ya guthie bunge ne gakorwo ri hinge nigetha arurungani matigakinye mwena ucio no kuririkana hindi iria kwena maandamano maya mwaka muthiru bunge ne yahithukiirwo giki ni kiundu borithi maikarite marorete nigetha gitigecokere. O barabara ya guthie State House ne gakorwo hingitwo na kuratuika barabara ya guthie State House igakorwo hingitwo na marori ma borithi maria metagwo ma water cannons marori maria magwikia mai maruru na ati nginya borithi kuratuika amagui-ini magakorwo marutitwo ni gugakorwo na icaja manene na nditu muthenya ucio wa Wednesday tondu borithi ni mehaririirie mwena uyu ungi arurungani nao na maroiga marenda gwika mirurungano ya thayo anga matabanie mahoya magwatie micuma maundu macio mothe ni maundu maronania nditimurano ire gagikorwo guku Nyeri ofina hi matura mangi. Ndeto ino nirataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation githina bena madame ngathiti-ini ino. Arumene eri aria mateithiririe Njangiri tuthure mukao witagwo Dusidu tu miaka itandatu mihituku aya riu ni mohetwo o mundu kihokia miaka 30. Ino ni tharikiro yacokire gutiga andu 21 makuite. Umwe wa andu aya aretwo Hussein Mohamed Abdile ucio geretwo aretwo Hussein Mohamed Abdile Ali no ucio nake aretwo Mohamed Abdi Ali. Aya ni monetwo na mahitia ma guteithiriria itoi tondu aya nio macitumeire mbeca na ni kunatuika no maceteithiririe itoi ici gukorwo ikigwatira ibande ici ni itoi ciari na ibande nginya cia bururi ibande fake. Aya ni monekanite mahitia ma gutuma mbeca nigetha itoi ikorwo igibanga maundu maya mothe na guciethera ibande nigetha cingire bururi-ini wa Kenya cietwite ta Kenya. Na itoi ici imwe ni iria ciacokire kuragwo hindi ya tharikiro ino ciking'ethanira na borithi. Gitoi giacokire kumenyekana gitagwo Khalid Mahil Riziki nikio giacokire gwituthura na gietuthuriire nja wa mukawa witagwo Secret Garden Restaurant uria wi 14 Riverside Complex o guku Nyeri. Hindi yo giki gietuthura niguo itoi iria ingi ciambiriirie kurathukia marithathi marathukagia marithathi kiundutho marathaga mundu wothe mahota kuona haha niho hacokire gutuika andu aingi ni makwirire. Itoi ici no kumenyekanite ati ni ciari ngwataniro na itoi cia Al-Shabaab cia kuria mwena wa Somalia na gukoneka itoi icio na igibanga maundu maya mothe ciabangite iri hamwe ni ciaragia na itoi ici ciari kuria Jilib bururi-ini wa Somalia. Maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation tukihutia maundu toria makoretwo magikika nja wa bururi wa Kenya. Israeli riu niguthite king'anda oro kingi gia uthondeki wa nuclear bururi-ini wa Iran na o Iran marerihiria tharikiro ici cia Israeli na makirihiria Iran moireirie mbura ya mabomu maria metagwo mabomu ma kumbuka kuria bururi wa Israeli. Bomu imwe kuratuika ni ihotete kumbuka nginya kuria mucii munene wa Tel Aviv. Imwe ici kuratuika bomu ni iratuthuruirwo riera-ini no he bomu irakinyite imwe ni ihotete kuingira na igakorwo ikigutha ta bomu imwe kuratuika ni iraguthite thibitari kuria thiini wa Israeli. Prime Minister wa Israeli etagwo Bibi Benjamin Netanyahu ni ahitete na koiga ni eguthii na mbere na gutharikira Iran na roiga egutharikira Iran o nginyagia hindi iria mibango yothe ya Iran ya uthondeki wa matharaita ma nuclear iricoka gutuika ni athatio. Israeli itikitie ati Iran ingigia matharaita maya ma hinya wa nuclear ati nio mangikorwo magitharikirwo maria mbere na nikio Israeli mehitite makoiga ona guthii atia kana atia ona thogoro korwo hana atia ni mehitite makoiga mekuhurana na mu Iran nginyagia hindi ya Iran igagicoka gutuika ati ndikagia na uhoti wa guthondeka matharaita maya ma nuclear. Israeli roiga guthii atia kana guthii atia aya tutikametekeria makorwo mena matharaita ma nuclear tondu mangikage matharaita ta maya ni ithue magatuthura turia mbere. Minister wa Defense wa Israeli ni aroiga jeshi yao tayari ni iritwe thie na mbere na kuringa Iran na makoiga ati Iran iguthii na mbere na kuguthwo haria haturaga muno na Netanyahu aroneka arenda kugarura thirikari ya Iran. Mbere ni gwatuikite Israeli yendaga kuraga munene wa Iran uria witagwo Supreme Leader no ni gutuikaga America nio maregire makiuga uyu ambe aigwo muhohio. Israeli tayari ni irikitie kunina nene ya KJS kuria bururi-ini wa Iran na igacoka ikoraga magana ma andu riria nayo Iran ni uragite andu kuria Israeli andu matanyihiire 28. Muthenya wa ira
Ngathìti no renga jeshi ya Israeli irahuraga kundu gwetagwo Kodab kuria kwina kiganda oro kingi kia nuclear na kuratwika mahurite gicigo giki utuku mugima gwakia o makihuranaga. Iran no iroiga ati ni irahurwo buri tondu ati ndiri na mubango wa guthondeka matharita ma nuclear. No Israeli iroiga aca maya ni matharita marathondekwo na iganda imwe marahura ni iganda ironeka ati ni cia guthondeka matharita maya ma nuclear. Israeli na Iran maya ni mabũrũri meri matuire mamemanetie na Iran ikoretwo igitharikira Israeli ikihuthira aria metagwo proxies makoretwo makimahura kuhitukira aruna na Israeli yambiriirie kuhura aruna aya nigetha matuike ni mathira. No giki giothe kironeka kari kiundu Israeli yekaga ikihariria gukorwo igitharikira bũrũri wa Iran imwe kwa imwe. Donald Trump, president wa America, na keigite thi yothe etekumenya ni naku tondu ni kuratwika America nirenda gukorwo ikigirira bara teno na maundu mothe maronania America yota gukorwo ikigirira bara teno. America igirira bara no maundu megukome maritu gukinyia hau macio mothe ni maundu megatheti ni rucire ruru uguo niguo kuri kune irokire na riu ni twarokerio muthenya ungi mweru ni twarokerio kiroko kingi Netha cia Ngai ni kuri marakomire hwaĩ wa ira na muthenya wa mothe matiretwa andu tondu mihumu ni irikitie kumorira twi gatagati-ini ka mwaka. Netha cia Ngai tukinyithitie haha he agitwaruganiirie nao mwaka uyu na muthenya wa mothe matiri hamwe na ithuĩ. Ni mundu acokagia maitho karora mathina ugereire maundu hitukiire mamwe me marito muno mamwe waigaga ndũngĩtobora nĩ ũrĩa magũtindĩkire ona no gũkorwo he hĩndĩ wokĩrĩirwo gũkĩrĩrwo nĩ andũ mena hinya gũgũkĩra andũ mena mbeca andũ mena igweta no mothe Ngai no agũtũirie muoyo warora ũkona ũyũ ti ũndũ ũngĩ. Ici nĩ tha cia Ngai tũkinyĩtie haha tiga nĩ tha cia Ngai tũngĩkĩrĩ kũ tũtingĩrĩ haha tũtingĩkĩrĩ haha kwaca ingĩrĩ wangigenie ndũĩ na ngigĩ ndũngĩikara atĩ na tha cia Ngai ona ngigĩ bere hatiri andũ ũngĩikara ona ngigĩ ndũngĩikara tha cia Ngai nĩ kũndũ guothe no nĩranyita ũrĩa rauga nĩranyita ũngiuga nĩ tha cia Ngai hihi ũkĩaria haha kameme-inĩ no ona wangigĩ ndũngĩikara na tha cia Ngai koguo harĩa mũndũ arĩ nĩ tha cia Ngai mũkinyĩtie hau. Yes karibu gatoka Tonyo wa Bogo man. Yes nani ngetwo Coconut ino nĩ njamba karau nengere mwenjerere na nĩngũgũtinĩria mwenjerere karanaguo wegitagĩra na kĩ tha cia Ngai tha cia Ngai no ĩgũtũgitĩra kĩng'ang'i kĩgitagĩra na kĩ kĩng'ang'i na gĩtikoona mwenjerere gĩting'oe na mbano toma kawĩgitĩrĩra mwenjerere mwenjerere nĩ waku no rĩu wĩna mwenjerere na tha cia Ngai ai tĩrĩ andũ tangĩtwĩkania acha ndikona mwenjerere kajiganire ndĩrageithĩtie mũkũri nũngĩ na kĩremba kĩa yerũ kĩnjĩra iganĩra agĩkwĩra ũguo ndekũgeithĩka na ndakwĩra kĩnjiganĩre bathe kũrĩ andũ matageithĩkaga mũndũ nĩ kũrĩ andũ matageithĩkaga na nĩ ndini anga nĩ makorwo makanĩtie ũcio ndamũneire guoko kwanja yarĩ mbere ya andũ atacendete kwao akĩrega gũkũrũ na kĩremba kĩana ndindo ata kĩu kiana sati cia ODM marangi macio takasuku onire guoko gwakwa kwĩna poge iganĩra ngĩkĩrigwo nĩ ndiakĩũĩ andũ matageithĩkaga no ndikĩmenya gũthĩgĩthĩka no nĩ sawa ona hĩndĩ ya COVID tũtũ tũtikageithania nĩtwaingĩrire ndini yao hĩndĩ ya COVID ona nĩ kũrĩ andũ matageithanagia nginya ũmũthĩ nĩ njũĩ mũteti ũmwe wĩ ngumo ndangĩkũne guoko mũteti fulani ndũkana mũgeithie ndandĩa na guoko rĩu nginya harĩa mbere nginya president ndangĩgeithia nĩ akĩgeithagia andũ gĩkĩro kĩu ngwĩcia no matharau nĩ matharau maya magũkũ chini tona kũrĩ igũrũ nĩ nyonaga akĩgeithania no mũgĩcemania ũguo auga nakũgeithĩtie nĩ agũtambũra ndageithanagia no ndaiguire atĩ anga nĩ eciragia atĩ anga kũgeithia anga nĩ ũkũiya njata yake nĩ Moses Kuria aca Kuria nĩ mũndũ andũ Kuria ona nĩ kĩhanya Kuria nĩ Kuria nĩ mũndũ andũ ti Moses Kuria yes aya kwaro atia kwanyu kwagĩrĩire mũno na ndĩrakinyĩte nginya Kĩnangobu oira koguo no watuĩkana ngie kidogo ndatwĩkania Kĩnangobu kũhana atĩa na kũu nĩ kwega ndĩrathiĩte kuona ithangeci nĩ ndĩmũĩ ndĩmũĩ ndĩranjĩra ta ndĩmũĩ
Nĩ ũkũmũmenya. Tondũ ũkiuga ndathĩte kuona gathemba. Wiki ĩno nĩ ũkũmũmenya. Okay. Arokĩte Nairobi na ndanahota kũngeithia. Mũthuri ũyũ ekĩte ũguo Waramũrũmĩra nginya kĩnangobu. Ndĩramũbuata. Okay. Nĩ mũthuri mwega mũno. Nĩ ikĩtie tũmĩaka kĩndũ 64 koguo nĩ niĩ ngĩmwetha ngĩnjetha. Sure. Arokire Nairobi na ndoĩ ũrĩa kũrathiĩ. Maandamano angake. Okay. Na rĩu goons nĩ irethwo. Ici irorũraga gũkũ na macembe ikĩhangĩraga andũ. Rĩu okarĩ. Andũ kũhangĩra. Okarĩ. Rũanya rĩu mũndũ umĩte kĩnangobu ũkageka shughuli ihenya weherere tondũ ũgacoka rĩ. Arikana haya. Nĩ icembe itahangĩrĩte. Aragũra mũtĩ. Wambatĩte na Moi Avenue ũgakũhũra kona haha fire. Aingĩre turaga. Ĩno mĩgu. Mĩgu nĩ borithi. Yariguo ĩno gunzi. Ngũrũĩ. Marege ĩno nĩyo njũru. Ĩno nguni ngũrũ. Karĩa aite tu. Ĩno nĩyo sugu. Areroka haha. Weni gunzi ama Njangiri? Afana. Idhaa gesi. Aroneirwo funika arauma airbag. Nona kamera akaikauma ka balloon. Funika nĩ ndũ nĩ coffee. Nĩ coffee. We makĩria mũthuriki. Aragatũra ũguo. Mũndũ na kũrĩa nĩ amenya ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ. Nĩ nyitĩtwo ya Boulevard. Hena mũgomo wa ndikama marĩ matereba kana marĩa. Ani njũkĩte na tũkuo ndahetwo nĩ ndereba ũngĩ tũkuo twake.